Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Juni nĩ yathira, no ngũririkanie guoko kwa Ngai witũ kũrĩ o hamwe na ithuĩ, no atũnyitĩrĩire, no atũkuĩte. Mĩtũrĩre itũ ndĩrĩ moko-inĩ ma wiki kana mĩaka ona kana mĩeri ĩrĩa tũrahĩtũkĩra, mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwandĩki wa ibuku rĩa Thaburi akĩandĩka augire atĩ matukũ marĩa mothe ũnjathĩire nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku. Reke ngũririkanie my brother na my sister, ona kũngĩkorwo kũrahanĩka atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, matukũ macio nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũraima Ngai na thutha, mothe nĩ amoĩ, mothe nĩ amonete, na maũndũ maku no mekwagĩrĩra. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko, tondũ matukũ marĩa tũratũra nĩ matukũ mangĩaga mwĩhoko. Wacũthĩrĩria ũrĩa andũ mahana, wacũthĩrĩria demonstration ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩ na ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gwĩka atĩa, kũ demonstrate ĩ kana kũrũĩrĩra right ciao. Warora maũndũ macio no ũrigwo Mwathani gũgakorwo kũhana atĩa. No reke ngwĩre atĩ gũtirĩ kĩhuhũkanio kĩngĩtũkora Ngai atoĩ ũhoro wakĩo, nĩ akĩmenyete na maũndũ mothe nĩ amathimĩte na nĩ mekwagĩrĩra. Reke ngwĩre ndũkanakinye handũ ũruci mwĩhoko, gĩa na mwĩhoko, menya thutha maũndũ ma ciana cia Ngai nĩ mekwagĩrĩra, tondũ ciana cia Ngai mĩtũrĩre yao ndĩtamainagwo nĩ ũrĩa maũndũ magĩrĩte kana mathũkĩte. Mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai ĩritamainagwo nĩ Ngai we mwene. Wiki ĩno tũkoretwo tũkĩrora maũndũ matano megiĩ mwĩhoko kana megiĩ gũthiĩ na mbere kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai. Na nĩtuonire Ngai agĩtũririkania atĩ rĩtwa rĩake etagwo Ngai wa mwĩhoko. Ngai ndakoragwo na ũhoro wa gũkua ngoro, Ngai ndakoragwo na ũhoro wa gũkinya mũico. Woka kũrĩ Ngai no nginya ũkorwo na ngoro ya mwĩhoko, no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩ maũndũ maku no marĩagĩrĩra, no marĩthirĩrĩra wega, tondũ Ngai witũ e in control. Nĩwe ũtũtongoragia, nĩwe ũtũrũagĩrĩra, na nĩwe ũtũmaga maũndũ ma mĩtũrĩre itũ magacĩre ũrĩa we athĩte atĩ nĩguo megũkorwo mahana. Nĩ tuonire atĩ Ngai nĩ Ngai wa mwĩhoko, ũrĩa ũtũiyũragia na gĩkeno na agatũiyũria na thayũ, nacio ngoro citũ ikaiyũrĩrĩrwo nĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Ũguo ndũkanaruci mwĩhoko ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. He mũndũ waigire atĩ ũgĩkinya mũico waku, my brother na my sister, oya kamũkanda woherere ũcoke ũcuhe hau, tondũ nĩ ũramenya Ngai no arĩrehe mwĩhoko. Ona angĩkorwo ũrairie ũtukũ mũgima ũgĩtega thamaki na gũtirĩ kĩndũ wona, kinya handũ ambĩrĩria gũthambia neti ciaku, Ngai no arĩrehe mwĩhoko. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũkaga rĩrĩa mahinda maronekana ta mathira kana ta makinya mũico, na akagarũra rũgano rwa ciana ciake. Nĩ tuonire nĩ twacokire tũkĩona atĩ Ngai we mwene nĩ ehĩtĩte, na ĩno nĩyo twĩtaga tarakũhe blank check, akaiga atĩ arĩa manjĩhokaga niĩ gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio, gũtirĩ hĩndĩ magatuĩka disappointed. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩhokera Ngai na nĩ ũrarigwo Mwathani ũyũ no ũkahinga, tokorwo nĩ ũhoro wa family, tokorwo nĩ ũhoro wa kĩhiko, tokorwo nĩ ũhoro wa ciana, tokorwo nĩ ũhoro wa wĩra kana ũhoro wa biacara kana ũhoro wa ũtungata. Ngai nĩ ehĩtĩte na nĩ akũhete blank check ĩrĩa twathomire ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, akiuga atĩrĩrĩ, arĩa manjĩhokete niĩ gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Na reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai, you can be so sure, angĩkorwo mwĩhoko waku kũrĩ wĩ kũrĩ Ngai, ti kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ti kũrĩ anene, arĩa mehokaga Ngai gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Tũgĩcoka tũkĩona atĩ mwĩrĩgĩrĩro kana kĩrĩgĩrĩro gĩa ciana cia Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgatoma. Gũtoma nĩ kuga atĩ ũcio nĩ wathira, ũcio ndũngĩhapeni. Ndiũĩ kana wanehoka atĩ he mũndũ ũgũgũteithia hihi na mbeca, kana wĩ hatĩka-inĩ mũndũ oke akũhonokie na makaga gũka, mwĩhoko waku ũgatoma. No reke ngwĩre, arĩa mehokete Ngai gũtirĩ hĩndĩ magatoma. Na twathomire ciugo icio ibuku rĩa Thimo, Thimo 23 mũraini wa 17 na 14, roiga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa thikĩrĩria nĩgetha ũgĩe na ũũgĩ. No verse 17 aiga atĩrĩrĩ, ndũkanareke ngoro yaku ĩiguĩre ehia ũiru, no hĩndĩ ciothe gĩaga na kĩo gĩa gwĩtigĩra Jehova, tondũ ti itherũ we ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thutha-inĩ, Na kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtigatoma kana gĩtigathira. Kĩrĩgĩrĩro gĩaku no gĩkahingia. Rĩrĩa wona andũ arĩa angĩ ta mareka wega gũgũkĩra, ndũkareke ngoro yaku ĩthumbũrwo nĩ ũndũ ũcio. Rĩrĩa wona ta Ngai agũtiganĩirie, ndũkareke ngoro yaku ĩthumbũrwo nĩ ũndũ ũcio. Maandĩko maratwĩra atĩ ithuĩ tũthiĩ na mbere gwĩtigĩra Jehova, tũgĩe na kĩo ũhoro wĩgiĩ gwĩtigĩra Ngai. Na maandĩko magatwĩra thutha witũ ũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, ti itherũ we ũrĩ na kĩrĩgĩrĩro thutha-inĩ, na kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtigatoma. Ngai ndarekaga kĩrĩgĩrĩro gĩa ciana ciake gĩkinye mũthia, ndarekaga kĩrĩgĩrĩro gĩa ciana ciake gĩtuĩke disappointed. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka na ũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, tũkĩona atĩ ona kũrĩ ciana citũ nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Twanarĩrĩra ciana citũ tũkarigwo mwathani gĩkorwo maũndũ mathũkĩte ũũ, kahinda gaitũ gũgakorwo kũhana atĩa mahinda ma ciana citũ, tũkarigwo mwathani ici ciana igũthiĩ atĩa na maũndũ ma CBC, gũgakorwo kũhana atĩa na technology, tũraria ũhoro wa Gen Z na tũkaria ũhoro wa Alpha, rĩu ciana citũ nacio rĩ future ĩgakorwo ĩhana atĩa? Ngai agatwĩra atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kũrĩ ciana ciaku. Ũguo to Ngai witũ, mbũri na twana twayo ciothe nĩ cia mwene. Reke ngwĩre, we na ciana ciaku mũrĩ a Ngai, na kĩrĩgĩrĩro gĩa ciana ciaku gĩtirĩ we, tondũ we wĩ limited, we no ũkinye handũ no matige. No reke ngwĩre, Ngai nĩwe ũreraga. Amwe aitũ twarerirwo tũtarĩ na aciari na Ngai agĩtũrera. Na reke ngwĩre, na ciana ciaku nĩ Ngai ũkũmarera. Ndũkanakinye handũ ũthanganie Ngai igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku. Ĩtĩkia atĩ nĩ magakorwo marĩ anene thĩinĩ wa bũrũri. Ĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa mega Ngai eranĩire nĩ mao, mahoyagire. We ndũgakorwo kuo hihi that future, na Ngai no agũteithie ũgakorwo kuo. No reke ngwĩre, thutha wa ciana ciaku wĩna kĩrĩgĩrĩro. Ira nĩ tũronire maandĩko marĩa twendete mũno maya, na nĩ ndĩramenya nĩ mamemorizĩte, atĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ngwĩciragia namo, meciria ma thayũ na ti ma ũru, magũkũhe thutha wĩna kĩrĩgĩrĩro. Ngai to thutha egũtũhe, aratũhe thutha wĩna kĩrĩgĩrĩro. No menya ũguo ũrĩ kuga atĩa, Ngai to gũtũmaga tũma wone wĩra ũcio, no nĩ ũgakorwo wĩra mwega wĩna umithio. Ngai to kĩhiko agakũhe, no kĩhiko kĩu nĩ ũka-enjoy thutha waku wĩna kĩrĩgĩrĩro. Amwe manaigĩrĩra maũndũ manene, magacoka magatũra na maithori. Ngai arakwĩra atĩ niĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩragwĩciria namo, my sister na my brother, meciria ma gũkũhe thutha, thutha wĩna kĩrĩgĩrĩro, thutha wĩna mwĩhoko. Ngai nĩ Ngai wa mwĩhoko witũ. Tũtikanakue ngoro, tũthiĩ na mbere kũmwĩhoka na tũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, na maũndũ maitũ tũhana ta ciana cia Ngai no mekũgacĩra. Amen. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ thutha witũ wĩna kĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ tũkwĩhokete, na atĩ Mwathani ndũrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka a gũconorithio angĩkorwo nĩ tũkwĩhokete, na kĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ waku gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira na gũtirĩ hĩndĩ gĩgatoma. Teithia my brother na my sister igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakwĩhokera Ngai. Reke mamenye atĩ mũbango waku wĩgiĩ mĩtũrĩre yao nĩ mũbango mwega, no ũkaũgacĩria, tondũ wĩ Ngai ũhingagia kĩrĩgĩrĩro gĩa ciana ciaku. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno. Patrick Iburu, good morning. Ndona message yaku na nĩ thank you mũno ũndũ wa message icio mũratũma ona comment cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndũkana lose kĩrĩgĩrĩro, ndũkanakinye mũico waku na kũngĩkorwo gwĩ kũũru atĩa, Ngai nĩ agarũraga maũndũ even the 11th hour. Reke mwĩhoko waku na kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtũre kĩrĩ thĩinĩ wa Ngai, na angĩkorwo nĩ tũgakinya handũ tũkue rĩ, reke tũkue twĩna kĩrĩgĩrĩro. Asante sana Esther Kiranga, ndakena nĩ gũkuona my sister, na thank you mũno ũndũ wa message yaku. Ngai amũrathime, amwĩke wega na amũtuge, mũgĩe na mũthenya wĩna umithio ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Nĩ ndĩmwendete na mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, rathimwo-inĩ Ngai.